Thutha wa gavana wa Kiambu William Kabogo kuruta ndumiriri yake kuri iikari a Kiambu na kumatariria maundu maria hotete kumekira, ma MCA thutha wa thingo ici magia na mweke wa kuria ciuria na ngigutetera miario ya gavana. No na mbere ya bunge amwe maikarite thi na ndereti yambiriirie, spika nina Giikaro kiu. Abunge matiuma na wa gwika otiga gwathika na guikiria nginya muthenya wa ruciu. No ndiu ni ati omuthi kuma maundu haraka mituki ati spika oririe kana kwina mundu ukwenda kugweta undu ona tutina heo ndagika 2 kana 3 augire koguo gutire athi mutaratara ucio ungi undu uria nie ndugamire ndauga point of order Mr Speaker, reke njugi undu wa speech ya gavana aiga ihi tutukariria rucio. Kuringana na bunge aria metikirire kwaria na andiki a mohoro, ndumiriri ya Kabogo ihana teri ya mwanya kuma haraya, no waingira thiini ihana ndumiriri na ruta miaka ya na hau kabere kiugo gwa kiugo, ndemwa kwa ndemwa. Urare page 1 gavana ni ugite atiriri haha ati aikari a Kiambu County makiria 100,000 ni mekuheo kandi iriretwo digitika nigetha makiingira matatu-ini marihaga nacio. Ungirora ugu ucoke urore speech yake ya mwaka ucio rathirire section 16 ati county yakwa ni kuheana kandi 100,000 ati iri kuhotithia andu gwika ogu araiga 2016. Ugu ni kuga kioneki giake gya 2015 no kio gya 2016 na hino ko ni kio gya 2017 na gitihingite. First and foremost, we have identified specific sectors requiring urgent farmer empowerment. These include greenhouse farming, macadamia and avocado grafting, fish farming, honey production and beekeeping, tissue culture, banana production and quail production and rabbit production. Muthenya wa aramithi ndereti ni irigirirwo gucokereria na bunge aria manyitaga mbaru mwena wa thirikari aria maregire kwaria na andiki a mohoro merigirirwo gugakorwo na mahinda maritu gutetera thirikari ya Kabogo. Ngaigua ndi mundu uconokete muno gavana wa Kiambu arugamite akahenia andu a Kiambu na ni guhuthira kiugo kiu mundu ni agia karagia ma kiharo gia kirigiti ati ni kirathondekwo o haria gitirathondekwo. Wakwa no ngwire ngewa ward 0 gutiri mwaka uyu gavana wa Kiambu hatire farathondekete irio urona igithondekwo ni cia fuel levy ciumite national government. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Waweru wa Nyambura.